Not because of anything that you have achieved. Sio kwa sababu ya yale ambayo umehitimu. Not because you have grown so much spiritually. Sio kwa sababu umekomaa sana kiroho. Not because you know so much. Sio kwa sababu uko na ufahamu mwingi. But because you are a child of God. Lakini ni kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Just being born into the kingdom, kwamba wewe tu kuwa umezaliwa katika ufalme, means being an overcomer. Hiyo inamaanisha wewe ni mshindi. Means having victory over the enemy. Hivyo ni kumaanisha uko na ushindi dhidi ya adui. And victory over the world. Na ushindi dhidi Praise be to God. This morning I would like us to share in a very brief way concerning something that we need so much in our lives as Christians. Therefore, the topic of our message today is taking by force. Taking by force. Amen. Amen. Let us to open with a scripture that Jesus spoke in the book of Matthew chapter 11 and verse 12. Amen. Amen. Matthew chapter 11 verse 12. There before, if you read the whole book, you would see Jesus talking about John the Baptist. And he was giving a very great testimony about John the Baptist. And verse 12, Jesus said, and from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Na wata matukoma Johana mufatithania ginya riu uthamaki wa iguru nio giginyanagirwo na aria agiginyani nio mabigwatagira na hinya. Praise the name of the Lord. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Na wata matuko ma Johana mufatithania ginya riu uthamaki wa iguru nio giginyanagirwo na aria agiginyani nio mabigwatagira na hinya. Praise the name of the Lord. I believe Jesus was talking like this because it was in the New Testament. And I want to say that the work of God has faced opposition since the fall of Satan. You know, Satan used to be an angel of light. But when he exalted himself above his creator, he was cast down here on earth. And he has been loitering up and down, looking for people that
he may devour. agecaria andu angitaburura. So we can say that from the time of creation, Koguo no tuge o kuma hingo ya umbi, Satan started targeting man. Shaitani nianjie kuorereria mundu. Because man is a part of God's work. Ni tondu mundu ni kinga kia umbi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Ni twathani heo oci. God, the devil started targeting man. Shaitani nianjie kuerekera mundu. Because man is part of God's work. Ni tondu mundu ni kinga kia umbi wa Ngai. And in the book of Ephesians chapter 2 and verse 10, Na thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa 10, Ephesians 2 chapter 10, Efeso I think we can read that scripture gwĩciara tũthomere andĩko to rĩu support what we are saying, that we are the work of God. gũkindĩra ũndũ ũrĩa tũrauga atĩ ithuĩ tũrĩ ũmbi wa Ngai. Paul was encouraging the Ephesians in this book. Paulo nĩomagĩrĩria andũ a Efeso ibuku-inĩ rĩrĩ. And the Bible says, Na kĩrĩkanĩro gĩkoiga, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. nĩgũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Praise the name of the Lord. So if we have to look at the reasons why the devil target us, koguo twacũthĩrĩria itũmi iria itũmaga Shaitani akorwo atwerekeire, one of the greatest reasons why the devil targets us gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga Shaitani akorwo agĩtwerekera is because we are God's workmanship. nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũmbi wa moko ma Ngai. We are the work of God. Ithuĩ tũrĩ ũmbi wa Ngai. And we have not been created just for the sake of being created. Na tũtiombirwo tu o nĩ tondũ tu ũndũ ũguo. We were not created just to fill the earth. Tũtiombirwo tu o nĩguo tũihũrie. But we were created for a purpose. No tuombirwo na gĩtũmi. And this is God's divine purpose. Na kĩu nĩ gĩtũmi kĩa ũmbi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Rĩĩtwa Mwathani rĩheo goci. Another reason why the devil targets us Ũndũ ũngĩ watũmire Shaitani atwerekere, it's because of the deposit the Lord has put in us. nĩ tondũ wa mũthithũ ũrĩa Ngai akoragwo wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Every one of us has something. O ũmwe witũ arĩ na mũthithũ. Praise the name of the Lord. Mwathani agoco. We were not just created and placed here on earth empty-handed. Tũtiombirwo tũkĩigwo thĩ gũkũ thĩ o ũguo tũtarĩ kĩndũ. You know, in another book, in the book of 2 Timothy, thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ, Paul was talking about us as vessels. Paulo aragia igũrũ ritũ tũtariĩ ta indo. And therefore we've been created as vessels of God. Koguo tumbĩtwo tũtariĩ ta indo cia Ngai. Vessels of accomplishing the great works of God Indo cia gũkinyanĩria wĩra mũnene wa Ngai. through Christ Jesus. Kũgerera Jesu Kristo. Praise God. Mwathani agoco. And therefore there is no vessel that is empty. Koguo hatirĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo gĩtarĩ na kĩndũ thĩinĩ wakĩo. When sometimes we feel like we have nothing, Hingo ĩrĩa tũiguaga tũtarĩ na kĩndũ thĩinĩ witũ, it is the plan of the devil to deceive and convince us nĩ mũbango na maheni ma Shaitani ma kũgeria gũtũheenia that we have nothing, atĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twĩ that we are useless, atĩ ithuĩ tũtirĩ na bata, that we cannot do anything, atĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka. that the work of the Lord is meant for some Na atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa amwe and not for us. na ti kũrĩ ithuĩ. There is no single person Gũtirĩ mũndũ ona that ũmwe was brought here on earth empty-handed. warehirwo gũkũ thĩ There is the treasure of God that He has deposited in our lives. nĩ kũrĩ na mũthithũ wa Ngai ũrĩa kĩrĩte mĩtũrĩre. And when the devil knows that, Na hingo ĩrĩa Shaitani amenya ũguo, he is afraid of what we can accomplish. nĩetigagĩra marĩa The tũngĩkinya. devil trembles at what we can accomplish in Jesus. Shaitani nĩ inangaga marĩa tũngĩkinyanĩria twĩ thĩinĩ wa He Jesu. is aware. Nĩakoragwo He knows what we are capable of nĩoĩ marĩa tũngĩkinyanĩria. when we release ourselves to work with the Lord. Hingo ĩrĩa tũngĩrekereria kũrutithania wĩra na Praise Ngai. be to God. Rĩĩtwa Mwathani rĩheo goci. Another reason why the devil targets us Gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga Shaitani atwerekere. is because of the good plans the Lord has
thayũ nĩ tondũ witũ. Praise the name of the Lord. Rĩĩtwa Mwathani rĩheo gocĩ. Let's read a scripture in the book of Jeremiah chapter 29 Reke tũthome rĩandĩko thĩinĩ wa Jeremia 29 and verse 11. mũhari nĩ wa 11. Jeremiah 29 Jeremia 29 verse 11. mũhari nĩ wa 11. The Bible says, Kĩrĩkanĩro gĩkoiga, "For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope." nĩgũkorwo nĩoĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. I like the Kikuyu version. It has put it in a very good way. Biblia ya Gĩkũyũ nĩĩtambũrũkĩtie na njĩra njega. God is assuring us Ngai nĩaratwĩrĩra that He has got a good plan for us. atĩ arĩ na mũbango mwega nĩ tondũ witũ. You know, plans to give us peace Meciria ma gũtũhe thayũ and not of evil. na ti ma ũru. You know, the gifts that God gives unto us, Iheo iria Ngai atũheaga you know, they cannot be purchased. itingĩhota kũgũrĩka. There is nothing that can be compared Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩringithania with the promises of God in our lives. na ciĩranĩro cia Ngai mĩtũũrĩre-inĩ And itũ. above all, Na igũrũ rĩa mothe, He has a great destiny for each one of us. Ngai nĩakoragwo na rũciũ kana gaturũ kanene mũno nĩ tondũ wa ũguo witũ. That is why He's assuring us to give us a future Nĩkĩo aratwĩrĩra gũtũhe rũciũ and a hope. na kĩĩrĩgĩrĩro. And the devil is mad about that. Na Shaitani ũndũ ũcio nĩũtũmaga igue ta angĩgũka. He works day and night. Arutaga wĩra ũtukũ na He mũthenya. spends sleepless nights Nĩararaga atarĩ toro trying to divert the plan of God, akĩgeria kũhũndũra mũbango wa Ngai that we may not get our destinies. nĩguo tũtigakinyĩre rũciũ kana gaturũ gaitũ. Praise be to God. Mwathani aheo goci. Therefore, we should be encouraged, Koguo nĩtwagĩrĩire kũũmĩrĩrĩka because many are the times as Christians nĩ tondũ mahinda nĩmo maingĩ ithuĩ ta akristiano we keep on suffering a lot. tũikaraga We keep on stressing ourselves a lot, tũikaraga tũgĩthĩnagia meciria maitũ mũno, wondering about so many problems that we go through, tũgĩtangaga nĩ maũndũ maingĩ marĩa tũragerera, complaining about so many issues that we face, tũgĩtetaga nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa tũgeragĩra, complaining about battles that we encounter. tũgĩtetaga nĩ tondũ wa haro iria tũgeragĩra. Praise the name of the Lord. Rĩĩtwa Mwathani aheo goci. And at times even we wonder, Ona mahinda mangĩ why do we have to go through very difficult times? nĩkĩ gĩtũma tũgerere mahinda maingĩ Yet when those that are in the world, no wacũthĩrĩria arĩa marĩ thĩinĩ those that wa are not keen to love the Lord, arĩa matarĩ na ũhoro wa those that are not keen to yield to God, arĩa matarĩ na kinyi, those that are not keen to serve the Lord, arĩa matarĩ na kwĩneana sometimes they appear to be better. mahingo mangĩoneka ta maraikara wega, Sometimes we even envy them. mahinda mangĩ andũ makahana ta mangĩcumĩkĩra We even mũtũrĩre. go to an extent of envying their prosperity. Mahinda mangĩ andũ makahana ta mangĩcumĩkĩra ũgacĩru wa andũ ta acio. Praise the name of the Lord. Rĩĩtwa Mwathani aheo goci. Even David sometimes he wrote in Psalm that 7 Ona Daudi hingo ĩmwe nĩandĩkire thĩinĩ wa Zaburi 37 when he was encouraging himself that fret not because of the evildoers, na ona rĩrĩa eũmagĩria akiugaga ndũkanaigue ũũru nĩ tondũ wa arĩa aganu, or never be shaken by their prosperity. kana ndũkanathingithio nĩ ũgacĩru wao. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ agocwo. So those who are in the world, Tondũ arĩa marĩ kũu thĩ they may not face the challenges we are facing. no mage kũgerera maũthĩ marĩa tũragerera, They may not face the trials and temptations that we go through. no mage kũgerera magerio marĩa tũragerera. And it's because the devil does not fight. The devil does not fight Nĩ tondũ mũcukani ndarũaga with the empty vessels. na indo itarĩ na kĩndũ. This is something that we should note carefully. Ũcio nĩ twagĩrĩire kuona na The kĩndũ. devil does not fight Shaitani ndarũaga with the empty vessels. na indo itarĩ na kĩndũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ The devil agocwo. does not fight Shaitani with ndarũaga those
kingdom. na arĩa matangĩthikithia ũthamaki wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani The agocwo. devil cannot fight Shaitani with ndangĩrũa. those that cannot shake him. arĩa The matangĩmũthingithia. devil cannot fight Shaitani with those ndangĩrũa. that cannot trample on him. arĩa matangĩmũrangĩrĩria. Praise the name of the Lord. Rĩĩtwa Mwathani gocwo. Hallelujah. Hallelujah. So we should be ready. Koguo twagĩrĩirwo tũharĩrĩkĩte. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ We should be ready all the time as believers twagĩrĩirwo gũkorwo twĩharĩrĩirie hingo to ciothe take tũkĩ- it by force. kwĩgwatĩra na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. What does it mean? What does taking by force mean? kwĩgwatĩra na hinya nĩ kuuga atĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Taking by force means to be aggressive. Kwĩgwatĩra na hinya nĩ kuuga nĩ kwĩrutanĩria. We need to be aggressive Nĩ twagĩrĩire twĩrutanĩrie. in everything that we do. Thĩinĩ wa ũndũ wothe In twĩkaga. our walk with the Lord. Thĩinĩ wa gũtwarana gwitũ na Ngai. Praise be to God. Rĩĩtwa Mwathani gocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ And agocwo. for us to be aggressive, Na nĩguo ithuĩ tũkorwo twĩna ũgiginyani. we need to be believers of faith. Twagĩrĩire tũkorwo tũrĩ etĩkia a wĩtĩkio. We need to have the faith of Jesus. Twagĩrĩire tũkorwo na wĩtĩkio wa Kristo. Praise the name of the Lord. Rĩĩtwa Mwathani heo In the gocwo. book of Hebrews chapter 6 and verse 11, Hebrews 11 and verse 6. Thĩinĩ wa Hibirania 6:11 The Bible says that without faith, maandĩko moigĩte atĩ hatarĩ wĩtĩkio it is impossible to please God. gũtingĩhotekeka gũkenia Ngai. For those who draw to God, Nĩ tondũ arĩa mathengagĩrĩra kũrĩ Ngai must believe that He is. no nginya metĩkie atĩ we nĩwe, And He is a rewarder na nĩwe ũheaga ngerenwa of those that seek Him diligently. kũrĩ arĩa mamũmathagia na kĩyo. So for us to accomplish the purpose of God, Nĩguo tũkinyanĩrie muoroto wa Ngai, we need to have the faith of God. no nginya tũgĩe na wĩtĩkio wa For Ngai. us to be aggressive, Nĩguo tũgĩe we need to have the faith of Jesus. no nginya tũgĩe na wĩtĩkio ta wa Jesũ. I'd like us to look at a few examples Nĩngwenda tũcũthĩrĩrie cionereria cigana ũna of brethren who took it by force. kũrĩ andũ arĩa megwatĩire na kĩyo. At least we can get two examples from the book of Mark. Nĩ tũkuona cionereria igĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Mark chapter 5. Mariko kĩongo gĩa 5. From verse 25. Kuma mũhari wa 25. We want to look at the life of a woman here who was very aggressive in her faith. Tũenda kuona mũtũũrĩre wa mũtumia warĩ na kĩyo na gwĩkĩra na hinya mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio wake. Mark 5 verse 25. Mariko 5:25. Now a certain woman had a flow of blood for 12 years and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grew worse. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, "If only I may touch his clothes, I shall be made well." Immediately, the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed, and she was healed of the affliction. And Jesus, immediately knowing in himself that power had gone out of him, turned around in the crowd and said, "Who touched my clothes?" But his disciples said unto him, "You see the multitude thronging you, and you say, 'Who touched me?'" And he looked around to see her who had done this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction." Amen. Can you for us?
na mutumia watuire oyaga thakame miaka 12 akanyamario na maundu maingi ni athondekania ingi na akanina indo ciake ciothe na ndahone no kwihirwo akehirwo makiria ucio ri tondu ni aiguite uhoro wa Jesu agioka na thutha wake thiini wa kirindi akimuhutia nguo tondu ni oigire atiri ingehutia nguo ciake ciki ndahona na kahinda o kau yurero ria thakame yake rigituma akigua mwene ta ahonio urimo wake nake Jesu tondu ni amenyire na ngoro yake ati hinya uria woimaga kuri we uri kuma akehogora o rimwe ethiini wa kirindi akiuria no ahutia nguo na watu ake makimwira atiri woria no ahutia ukionaga kirindi gigikuhatika nake akiroranga one uria wekete uguo nake mutumia agiuka o agitigagira na akiinainaga ni kumenya uria ekitwo akimugwira thi akimuhe uhoro wothe nama nake akimwira atiri mwari uyu witikia waku niguo watuma uhone thie na uhoro wikare wi muhonu murimo waku. Amen. Amen. From this story we can see a woman who was so much determined. Thĩinĩ wa rũgano rũrũ nĩ tũrona mũtumia warĩ na kwĩrutanĩria mũno. But what strikes most is the level of her faith. No ũndũ ũrĩa ũratambũrũka mũno nĩ kĩwango kĩa wĩtĩkio wake. We are informed that she had suffered many things. Nĩ tũrerwo atĩ she had used a lot of her money nĩahũthĩrĩte mbeca ciake nyingi to seek physicians, agĩcaria arigitani, and she was not getting any better. Ĩndĩ ndatuĩkaga wa kwagĩrĩrwo nĩ ũrigitani o. But I thank God because it was a time that Jesus was allowed. No gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Jesu arĩ hakuhĩ. And the Bible says that whenever Jesus used to go, he used to do good. Na maandĩko nĩ maugĩte atĩ kũrĩa guothe Jesu athiaga gĩkaga wega. Because he is an anointed of God. Nĩ tondũ Mwathani nĩamũitĩrĩirie maguta. So this woman had heard about Jesus. Mũtumia ũyũ nĩ aiguĩte igũrũ rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Ĩtwa Mwathani heo woci. And she had, developed faith in Jesus. Na nĩ akĩte wĩtĩkio wake thĩinĩ wa Jesu. The fact that this woman got her miracle is not because of the physical presence of Jesus. Mũtumia ũyũ ndamũkirio honia atĩ tondũ Jesu arĩ hau. It was about hearing about Jesus and having faith. Kwa igũrũ rĩa kũigua igũrũ rĩa Jesu na agaka wĩtĩkio wake na kũgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu. Just like we are today. Because Jesus is there for us. Nĩ tondũ Jesu arĩ kuo nĩ ũndũ witũ. The Bible says that he is the same yesterday, today and forever. Maandĩko moigĩte nĩwe ira ũmũthĩ o nginya tene na tene. How many times have we heard about Jesus? Nĩ maita maigana tũiguĩte ũhoro wa Jesu. Praise the name of the Lord. Ĩtwa Mwathani heo woci. Have we taken interest in Jesus? Nĩ tũiguĩte kwĩrirĩria ũhoro wa Jesu. Praise the name of the Lord. Ĩtwa Mwathani heo woci. What is important is having faith in the Lord. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũgĩa na wĩtĩkio believing that he is able gwĩtĩkia atĩ nĩahotaga to do what no man can do. gwĩka marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka. Praise the name of the Lord. Ĩtwa Mwathani So heo woci. her faith propelled her koguo wĩtĩkio ũrĩa warĩ thĩinĩ wake ũkĩmuruga to be very aggressive. nĩguo erutanĩri. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu wa At Mungu. one time that Jesus was surrounded by a great crowd. Na kahinda kama Jesu aligishijwa na kĩrĩndĩ kĩnene. She tried to access Jesus, she could not make it. Akĩgeria gũkinyĩra Jesu na ndahoti. But her faith Ĩndĩ wĩtĩkio wake was able to overcome the obstacle. nĩwahotire gwĩtiria igirĩrĩria ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoocwo. Because she was able to press through the cloud. Nĩ tondũ nĩahotire kwĩhatĩrĩria Only to have the access to the, to the hem of the garment of Jesus. o nginya tu akĩhota kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Because she ministered unto herself Nĩ tondũ nĩetungatĩire we and mwene said, na akiuga if only I touch the hem of his garment, korwo tundahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake I would be made well. no nduĩke wa kũhonia. Praise be to God. Mwathani aheo goco. There is a quality we can borrow from this woman. Nĩ harĩ ũndũ mwega tũngĩhoya kuma kũrĩ mũtumia ũyũ. Praise the name of the Lord. Mwathani Jesu wa A goco. quality of never giving up. Ũndũ mwega wa kwaga gũtiganĩria. Because
kuringo tukoro turigicirio ni manegene. And the noises are any obstruction. Na manegene ni undu wothe ungikuhingiriria. Now the cloud that was surrounding Jesus Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarigicĩirie Jesu was acting as an obstruction. kĩarũgamĩte kĩhana ta kĩgirĩrĩria. She could not access Jesus, Ndangĩakinyĩrire but Jesu. she pressed through. No nĩ ehatĩrĩirie gatagatĩ. She never gave up. Ndaigana gũtiganĩria. She never lost her faith. Ndaigana gũteanĩria wĩtĩkio Praise wake. the name of the Lord. Mwathani Jesu aheo. Brethren, we need such a quality. Endwa nĩ tũrabatara ũndũ mwega ta ũyũ. Praise the name of the Lord. Rĩĩtwa Mwathani rĩheo The goco. other story that we are going to refer to, though we may not read, Rũgano rũrĩa rũngĩ tũgũcũthĩrĩria no tũtikũrũthoma. it is in the book of Mark, Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko chapter 2. ya kĩongo kĩa 2. Mark chapter 2. Nĩ Mariko kĩongo kĩa 2. It was when Jesus entered Capernaum and stayed for some days. Nĩ hingo ya Jesu ingĩ itũũra rĩa Kaperinaumu agĩikara thikũ cigana ũna. And it was heard that he was in the house. Na gũkĩiguĩka atĩ arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. And therefore so many people gathered in the house. Na koguo andũ aingĩ makĩrũrũngana magĩthiĩ mũciĩ ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. The crowd was so big that even having access to the house was difficult. Kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩingĩ atĩ ona mũndũ mũingĩ athiĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo warĩ ũndũ mũritũ. People spilled even outside the house. Nĩ tondũ andũ maikarĩte nginya na kũu makaihũra na kũu It nja. was even difficult to access the door to the house. Na warĩ nginya ũndũ mũritũ gũkinya harĩa mũrango wa rĩingĩrĩro rĩa nyũmba ĩyo warĩ. Then there came some people bringing a man who was paralytic. Na makĩrehe mũndũ warĩ na gũkua ciĩga. The Bible talks about 4 men Maandĩko moigĩte andũ ana. who carried a paralytic in a stretcher. Andũ mokire makuĩte mũndũ thĩinĩ wa kĩbarĩ. Praise the name of the Lord. Mwathani Jesu agocwo. Again, I want to thank God because of the faith that these people had. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩtĩkio warĩ na andũ aya. They had faith that when they encounter with Jesus, Maarĩ na wĩtĩkio atĩ wothe maagomana na Jesu, their man would be healed mũndũ wao nĩegũtuĩka wa kũhona. and he would go home healed. Na nĩakĩinũkire ekũhona. But on arriving, they could not even access the door to the house where Jesus was. No rĩrĩa makinyire matingĩakinyire harĩ mũrango wa rũingĩrĩro rĩa nyũmba ĩrĩa Jesu arĩ. So they decided to do a very awkward thing. Koguo magĩka ũndũ ũtarĩ wa kawaida mũno. They climbed to the roof. Makĩhamba maritainĩ kana They broke the roof. I mean, they uncovered part of the roof. makĩrutania mabati marĩa magitĩte nyũmba ĩyo. And they let down the man, the paralytic man, Na makĩharũrũkia mũndũ ũrĩa wakuĩte ciĩga. to the, up to where Jesus was. Makĩmũharũrũkia nĩguo athiĩ harĩa Jesu arĩ. And the Bible says, verse 5, I can read this one. Na tuhome mũhari wa gatano maandĩko makoiga. Mark 2, verse 5. Mariko 2 mũhari wa ithano. The Bible says that when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven." Nake Jesu ona ũrĩa metĩkĩtie akĩra ũcio mũrũaru atĩrĩ, "Mũriũ nĩ woherwo mehia maku." And verse 11, Mwari wa 11, I say to you, arise, take up your bed and go to your house. ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩinũke gwaku. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu The agocwo. faith of these 4 men Wĩtĩkio wa andũ aya made their sick person to encounter with Jesus. magĩtũma mũrũaru ũyũ aumane na Jesu. And he received double miracle. Na akĩamũkĩra ciama maita merĩ. The first miracle was about being forgiven of his sins. Kĩama kĩa mbere gĩarĩ kuoherwo mehia make. Although there was a debate to be sung, Ona kũngĩkorwo nĩ kwarĩ na ndereti na andũ amwe. they were wondering who he was that he is able to forgive sins. Nĩ marigagwo Jesu akĩrĩ ohere andũ mehia. They were also wondering whether it was easy to forgive sin than to heal. Nĩ marigagwo ũndũ ũrĩa kana nĩ ũndũ mũhũthũ kuohera mehia gũkĩra kũhonia. But because Jesus wanted them to know the power and the authority he had, No tondũ Jesu nĩendaga mamenye hinya na wathani ũrĩa wa he had to forgive sins and heal the man. nĩ nginya angĩoheire mũndũ ũyũ mehia na mũhonu. Praise the name of the Lord. Mwathani Jesu agocwo. And therefore, this man got healed. Koguo mũndũ ũyũ akĩamũkĩra ũhonia wake. He took his, the stretcher and went home. Akĩoya kĩbarĩ gĩake akĩinũkĩra. Bwana
Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. We are it not for the faith of the people that took this man. Gũtangĩarĩ wĩtĩkio kũgerera wĩtĩkio wa We are it not for them being very aggressive. hatangĩarĩ na kwĩrutanĩria kwa andũ aya. They would not have access to Jesus. Matingĩakinyanire harĩa Jesu arĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. We are not going to look at another example in the Bible Tũtikũrora kĩonereria kĩngĩ thĩinĩ wa maandĩko. because there are so many brethren in the Bible that we are very aggressive Nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ kũrĩ na in their service and in their walk with God. thĩinĩ wa ũtungata na gũtwarana kwao na Ngai. As we finish, Tũgĩthiĩ gũtiriha, I would like us to consider a few things. nĩ ngwenda tũcũthĩrie maũndũ maigana ũna. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu The agocwo. first thing I want us to consider, Ũndũ ũmwe ngwenda twĩcũranie igũrũ rĩaguo. the areas where we need to be aggressive. Nĩ kũndũ-inĩ kũrĩ gũtwagĩrĩire gũkorwo Areas that need aggression in our Christian walk. kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ na kĩo kana kwĩrutanĩria mĩtũrĩre itũ ya ũkristiano. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. One of the areas that we didn't need to be aggressive, Handũ hamwe twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ na kwĩrutanĩria it is the area of prayer. nĩ handũ hegiĩ mahoya. Amen. Amen. Let's look at the book of Luke chapter 18. Reke tũthome ibuku rĩa Luka 18 From verse 1 there. kuma mũhari wa ĩmwe hau. A parable that Jesus Christ gave. Ngerekano Jesu aheire ũhoro yayo. Luke 18 verse 1 onwards. Luka 18 kuma mũhari wa ĩmwe gũthiĩ na mbere. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akamarute atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai hingo ciothe mategũtirika. There was in a certain city a judge who did not fear God nor regard man. Now there was a widow in that city, and she came to him saying, "Get justice for me from my adversary." And he would not for a while, but afterward he said within himself, "Though I do not fear God nor regard man, yet because this widow troubles me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me." Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri ciira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩathiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, "Ndĩhia kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake akĩrega ihinda, no thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ona itetigagĩra Ngai na ndiconokagĩra mũndũ, ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩarandanga-rĩ, nĩngũmũrĩhĩria nĩgetha atige kũnogia nĩ gũkaga haha hingo ciothe." Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu aheo When we talk about prayer, hingo ĩrĩa twathiĩ igũrũ rĩa mahoya it's a component of many things. nĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo nĩ maũndũ maingĩ. And one of the greatest components of prayer, Na ũndũ ũmwe ũmbaga mahoya it is worshiping and praising the Lord. nĩ ũhoro wa gũthathaiya na kũgoca Ngai. When the disciples of Jesus asked Jesus to be shown how to pray, Hingo ĩrĩa arutwo a Jesu maririe Jesu amarute igũrũ rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhoya, they were given an outline of, approaching the throne of God. nĩ marĩ mũtaratara ũrĩa magĩrĩire gũthengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa And Ngai. we have always recited the prayer of the Lord because it is called the prayer of the Lord. Na twanakaririkana tũkauga ihoya rĩu rĩa Mwathani. Our Father who art in heaven, Ithe witũ ũrĩ matu-inĩ, hallowed be thy name. rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, Thy kingdom come. ũthamaki waku ũũke. I know we can recite, isn't it? Nĩnjũĩ no tũriuge Praise the name of the Lord. rĩĩtwa Mwathani rĩgocwo. So when we talk about seeking God in prayer, Koguo hingo ĩrĩa twathiĩ igũrũ rĩa kũmathia Ngai kũhĩtũkĩra mahoya, the greatest component
component is acknowledging the Lord. Otore munene niguru lya gutambura. Acknowledging who He is in our lives. Niguru lya gutambura wendewe. Acknowledging the greatness of the Lord. Ni gutambura nene wa Ngai. Acknowledging what the Lord is able to do. Gutambura lya Ngai yake. Declaring His works unto people. Kumbura maweko make kuri andu. Because we have been called to declare the praises of the Lord. Ni tondo de twetu to tubura goshi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Ni twamada ni hewa. Before we can even take our supplications to the Lord, Ona mbere ya gutwara mafataro maito mbere ni Ngai. we should make it our habit Ni twagire ko twa mutugo wi. to worship the Lord always. Mugathaia Ngai hingo ciothe. This widow that Jesus was referring to, Mutimia wa ndigwa Jesu ara iguru yake. she was taking her need before the king. I mean, before the judge. Ni atwaraga mafataro make hari mutugo. She needed to be avenged. Ni ndaga alihenio. And the Bible talks about a judge that was cruel. Na maandiko makauga mutuane lishira otari nagitio. But the emphasis here was about persistence. No odore wa otetetio ha niguru ya Persistence in prayer. Ni ohoro wa guthigatania thini wa mahoya. This is what we are talking about. Odosho ni gotora. We need to be aggressive. Twagire tukoto ino ho wa kio. Not only going before the presence of the Lord, Tobi tumbere ni Ngai. to ask the Lord to meet with our needs. Nigwa tori Ngai ashamanya na mafataro. As much as it is good and it is biblical, Ona kungikoro ni undu mwega na ni wa maandiko. it is good, just to go before the presence of the Lord. Ni undu mwega guthie mbere ni Ngai. Lift the Lord in worship. Wabaralie Ngai. Lift the Lord in praises. Wabaralie Ngai. Tarry in His presence. Wekara ukoro hiyo. Have an ear of listening unto the Lord. Ogera gutukumbe. Because it is through the, tarrying in the presence of the Lord Ni tono ni thini wa wekara ukoro. that the Holy Spirit directs us. Roho mutheru. That the Holy Spirit teaches us how to pray. Roho mutheru aturuta iguru. Because the Bible says we do not know how to pray. Ni undu maandiko moyete tutiura tu. It is the Spirit of God that teaches us Ni roho wa Ngai aturuta. how to pray. Ule twagirwo ni And we can only learn how to pray na no turuti iguru. by persisting and persisting. Na wa guthigata. Whether we are feeling, like doing it or not, kana ni tu watatu kweko. we need to create time Ni twafata tu. and be in the presence of the Lord. Na tugenda ihinda gukoro ire kwa. As far as God is concerned, Ohoro wengie Ngai. there is no suitable time. Gotie kahinda kagereru muno. There is no convenient time. Gotie kahinda kagero kagereru muno. If we can sit back and wait Koto ikara the tweterere. for favorable moments or for favorable times Ni undu wa mahinda magereru. to go to the presence of the Lord, Ni gotuge gukoro ire kwa. these favorable times will never come to pass. Mahinda macio magereru bakihingo mago. Praise the name of the Lord. Ni twamadani If we gocio. sit back Koto ikara and wait for convenient time tweterere mahinda to magereru. do what we are expected to do, Ni gotuikira twagirwo. I want to annoy you this morning. Wenda gora kanyo mo. This convenient time will never come to pass. Macio magereru gotihingo This mahinda. favorable time will never come to pass. Mahinda magereru We mahingo should mago. serve the Lord Twagirwo in gutungata. season and out of season. Hingo ya kwagereire na Praise gutagirire. the name of the Lord. Mwathani Jesu So wa when it feels convenient, hingo ya uraigwa when it takwagirire. does not feel convenient, Hingo ya uraigwa we should gutiagirire. always have time to be in the presence of the Lord. Ni twagire kugĩa na mahinda ma gũkorwo Praise kũrĩ be to God. Ni twa Mwathani heo goci. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Jesu heo goci. Another thing that we need to consider Ũndũ ũngĩ twagĩrĩire is reading the word of God nĩ gũthoma kiugo kĩa and Ngai meditating on it. na gwĩcũrania igũrũ rĩakĩo. Amen. Amen. Reading the word of God Gũthoma kiugo kĩa and Ngai meditating on it. na gwĩcũrania igũrũ rĩakĩo. Joshua chapter 1 and verse 8. Joshua 1:8. The Bible says, Kĩrĩkanĩro gĩkoiga it was a time that Joshua was being instructed nĩ mahinda Joshua ataragwo to take the mantle of leadership nĩguo oe gĩcũrĩ kĩa ũtongoria after Moses. thutha wa Musa. And verse 8, Mũhari wa 8 the Lord was speaking to Joshua. He said, Ngai aragia na Joshua akamwĩra, "This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may observe to do
according to all that is written in it. For then you'll make your way prosperous, and you'll have good success. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩa na hinya, nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. We should also make it a habit Nĩtwagĩrĩire kũgĩa na to mũtugo seek the Lord in His Word. kũmathia Ngai kũgerera kiugo gĩake. I know this is one area that I can say that we are not very good. No tuoya nĩ handũ hamwe andũ matakoragwo kana tũkoragwo tũtarĩ ega mũno. And we have excuses of not doing Na nĩtũkoragwo rĩmwe twĩna itũmi rĩa kwaga some necessities as believers. mabataro mamwe ta etĩkia. Because whatever I'm talking about, Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ndĩrarigwo they are rĩu not just things, ti maũndũ tu, but they are necessities. no nĩ mabataro. Praise the name of the Lord. Mwathani Jesũ, Prayer is a necessity. mahoya nĩ kĩndũ kĩrabatara. And something that is a necessity. Mahoya nĩ kĩndũ kĩrabatarania. It's something that we cannot do without. Nĩ kĩndũ ũtangĩhota gũtũũra ũtarĩ nakĩo. Praise the name of the Lord. Rĩĩtwa Mwathani rĩheo. Sometimes I usually feel even challenge myself. Nĩ kũrĩ hingo ona njiguaga kĩrũithio. When maybe I spend a busy day until I sleep without reading a scripture from the Word of God. Hingo kwa mũthenya atĩ ũnyitanĩte na mũthenya ũthire ũtathomete kiugo kuma ibuku-inĩ rĩa May Ngai. God help us. Ngai arotũteithia. Because I don't understand why we have time for other things Tondũ ndingĩtaũkwo ũrĩa tũngĩona mahinda ma maũndũ mangĩ. and we cannot have even 10 minutes Na twagĩre tu ndagĩka 10 to read a chapter in the Bible. kwage ndagĩka 10 cia gũthoma kĩbungo kĩmwe kuma Bibilia-inĩ. I know we spend so much time with these gadgets that came. Nĩtuoya mahinda maingĩ na indo ici twarathimirwo nacio. And sometimes we may not even realize Ona mahinda mangĩ no twage gũtaũkwo the length of time we have taken with our phones. gathĩna ka ihinda rĩrĩa tuete na thimũ citũ. Not that we are reading the Bible that is saved in the phone. Na ũrĩa tũkoragwo tweka ti atĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũcĩbĩte Bibilia-inĩ And everybody now na rĩu mũndũ wothe is digital. mũndũ wothe nĩ digital. I know more than 95% here Gĩcunjĩ kĩa 95 haha have smartphones. marĩ na smartphone. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ agocwo. And you may find somebody moving from one app to another, Na ũkĩona andũ o magĩtindĩka kĩara makauma kuuma magathambĩra ĩrĩa ĩngĩ. looking for data and materials and mostly looking for entertainment. Magĩcaragia tũmaũndũ twa kũmakenia. I don't know why we esteem entertainment so much Tiyo nĩkĩ gĩtũmaga andũ mekĩre maũndũ ma kũmanoga at the expense of the things that are very necessary. ona tũkagĩra kanya maũndũ marĩa marĩ ma kĩguni mũno. If we are not on the phones, Okorwo tũtirĩ thimũ-inĩ, maybe in our houses on TVs, and especially the young generation, tũrĩ kũrĩa nyũmba citũ ma televisheni na makĩria andũ a ethĩ. looking for programs and songs and so many things. Tũkĩroraga ibindi icio ciĩtagwo soaps. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ agocwo. Yet we cannot even spare 10 minutes No na tũtingĩhota kwĩima twĩhe ndagĩka 10 to read a chapter of the Word of God. tũgome kĩbungo kĩmwe gĩa kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ agocwo. I don't think we have any excuse at all. Ndikwenda gwĩtĩkia atĩ no tuonge na gĩtũmi kĩiganu. Praise the name of the Lord. Amen. Let us arise, brethren. Rekei endwo twara. Let us be aggressive Rekei tũgĩe na in the kĩyo. things that matter most Thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ ma bata in mũno our lives. mĩtũũrĩre-inĩ itũ. Praise be to God. Mwathani Jesũ agocwo. I think because of time I'll go skipping. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa mahinda ngũthiĩ ndũgĩrĩire. Amen. Amen. Another area that we really need to consider Handũ hangĩ twagĩrĩire gũcũthĩrĩria and become aggressive in it na tũgĩe na kĩyo thĩinĩ wa handũ hau is the area of fellowshipping nĩ handũ together with other believers. ha kũgwatanĩra hamwe na endwa arĩa angĩ. Fellowshipping
with other believers. Nĩ ngwatanĩro hamwe na aetĩkia arĩa angĩ. Let's read a scripture in the book of Hebrews. Reke tũthome rĩandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Chapter 10 verse 25. Ahibirania 10 mũhari wa 25. Hebrews 10. Ahibirania 10 verse 25. mũhari wa 25. Not forsaking the assembling ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much more as you. Let me just read it. But exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Nige tutigatige kũngana hamwe ta ũrĩa andũ amwe mamenyerete gwĩkaga, no kaba tũhatanagĩrĩrie na twĩkage ũguo o makĩria tondũ wa ũrĩa mũkuona atĩ mũthenya ũcio nĩ ũrakuhĩrĩria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Yesu agocwo. We are supposed to fellowship. Nĩ twagĩrĩirwo tũgĩe na ngwatanĩro. When do we meet? When do we assemble? Tũgwatanagĩra rĩ, tũgomanaga rĩ. Praise the name of the Lord. Rĩtwa Mwathani hegocwo. One of the places where we need to assemble and fellowship with one another. It is in the church. When we come here for Sunday services, we come here for Bible studies, we come here for prayer meetings. Praise the name of the Lord. Those are good places where we meet and we fellowship with one another. And it is very powerful when brethren dwell together in unity. As the scripture says in Psalm 133 and verse 1, how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Bwana Yesu asifiwe. Let us not be contented by just staying away from others. You need me, I need you. There is corporate power. There is corporate anointing when people come together to break the bread together. This is one of the greatest ways the early church grew. The Bible records in the book of Acts that believers met daily, pray, and they prayed together, breaking the bread together. And breaking the bread means sharing the word of God together. It is not enough to pray alone there in your closet. As much as it is very important. It is not enough, to worship the Lord alone in your personal life. As much as it is important. But it is much more powerful when we assemble together in one spirit, in one mind, lifting the Lord together, worshiping the Lord together, praising the Lord together, sharing the word of the Lord together. It is so powerful, brethren. Let us not have this habit that the Bible is talking about. As some have the habit of neglecting, assembling together. Bwana Yesu asifiwe. From today henceforth, let us be bothered by neglecting the fellowship of one another. Let us not be comfortable out there in our homes, doing our normal things, things that will never end. You know, work is a cycle. Work is a cycle. It has no end. So you cannot wait until you settle some things, until you settle some businesses. That is the time you can be able to come to the house of the Lord. That is the time you can be able to go for a fellowship. I said
koda we mano mahinda mara magi If you sit back there waiting for a convenient time hingoro waikana thwete mahinda mara to magi serve the Lord, niguo tukatenega that convenient time will never come to pass. mahinda macho mageri batingo magoka And the time of seeking the Lord is now. na mahinda magutungatira Ngai Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo The times of seeking the Lord is now. mahinda magucaria Ngai maya. Amen. Amen. We need to know that everything can be is accomplished ndĩrenda tũmenye atĩ maũndũ mothe nĩ makinyanagĩrio because of being committed. nĩ tondũ wa andũ kwĩhea. We need to have a high level of commitment nĩ twabata twĩheane na njĩra nene for us to be aggressive nĩguo ithuĩ tũgĩe na in the areas we are talking about. nĩguo tũgĩe na kĩo thĩinĩ wa kũndũ kũu twatarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. As I wind up, gĩthiĩ gũtiriha I want us to look at the blessedness of taking by force. twende twathi igũrũ rĩa irathimo iria Blessings of aggression. irathimo iria ciumanaga na kwĩrutanĩria. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. One of the blessings we get when we are aggressive, kĩrathimo kĩmwe twamũkagĩra hingo ĩrĩa twagĩa na kĩo na kwĩrutanĩria we receive our miracles. nĩ twĩgwatagĩra irathimo citũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. I don't know what you've been waiting, what you've been believing God to do in your life. I don't know the miracle that you've been praying for. Every one of us has a desire in the Lord. But it is a desire of the Lord to grant us our miracles. When we become aggressive, the Lord will not be so mean not to notice. Bwana Yesu asifiwe. If we remember these scriptures we read there before about these characters that wanted healing, it would have been so difficult for Jesus to notice them. In fact, Jesus was not even able to know who touched him until he asked. Because he felt power, moving out of him. Bwana Yesu asifiwe. When we remain aggressive, the Lord will not be so unjust not to notice our efforts, not to notice our aggression, and whatever we desire of him, he will gladly fulfill it. Praise the name of the Lord. Another blessing we get is that we get victory in our battles. Bwana Yesu asifiwe. We say that we are not, we cannot just rest when we are here on earth, because the devil does not sleep. He's mad about us. He's mad about the blessings that the Lord has bestowed on us, and therefore we are always on battles. And we don't experience battles because we have sinned. Sometimes when you are going through difficulties, sometimes the devil uses our mind and makes us to question about our studying. Sometimes you may think that it's because you have done something wrong, and possibly that is why you are going through a problem. Bwana Yesu asifiwe. Job was not tested because he was unrighteous. Bwana Yesu asifiwe. Job did not go through temptations because he had sinned against God. Bwana Yesu asifiwe. So we are always in the battlefield. Bwana Yesu asifiwe. But when we keep on pressing on, without turning back, without retreating,
shall surely conquer. no nginya tutorani. David conquered Goliath Daudi ni atoririe Goliath because he was aggressive. tondu ari na kio. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu wa Even when he was, he could be, he could be discouraged ona hikwale ageushigosha because of his age. ni undu wa miaka ya And one person who rebuked him na mundu mwa mukomi was his own brother, ni muru wa ide his brother Eliab. ni muru wa ide Eliab. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ogosho He rebuked him. ni He amukomire never wanted him to go against tendaga athiakarwa na Goliath, the enemy of God. tendaga athiakarwa na tho ya Ngai, But as young as he was, no na aliomuninyo he ya pressed on. ni athire na He mbere made the inquiries na agitira until he faced the king. kinya agikinya kwi muthamaki. And King Saul also discouraged him. Ona Saulo ni athicigo cia He tried to convince him Saulo ni that he amuonithirie had no experience. atuendare na miruire miega ya bara. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu wa But Kristo he pressed on. ite He akihinya argued out his case. na akiaria horo wa And he was allowed to go and face Goliath. na agitikirio akarwe na Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu wa So Kristo when we are aggressive in prayer, koguo hikwira twagia na when we are aggressive in the word of God, ni twekene na kiugo kia we Ngai shall conquer all our battles. ni tulitoragia haro citu cio Because it is the Lord who fights our ni battles. undu ni Ngai uruaga haro citu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu wa heogoci We shall also grow from one level of glory to another. na ni twambataga tugagikurio kuma kiwango kimwe kia riri It is not the will of God ti wendi wa Ngai for believers to be retarded. uhoro wa etikia guturaga maruga maikarite level imwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu wa It Kristo is not the will of God ti wendi wa Ngai for you to remain at the same level wikarage kiwango kimwe as you were 5 years back, ati utore wa as you were 10 years ago, ule wale miaka as you 10 were as you were getting saved. ule wale ukihonoka It is the will of God ni wendi wa for Ngai you to grow in His service. ukure thini wa In tungata that office that the Lord has entrusted you. thini wa wabicio Ngai It akwihokeirie is the will of God for you to progress. ni wendi wa Ngai ugacire. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu wa So Kristo when we are aggressive in prayer, koguo hikwira twekirira mahoya we shall grow. ni tugukura We shall grow from one level of glory to another. ni tugukuraga kuma kiwango kimwe kia riri twakinyira kia kingi. Amen. Amen. Let me just talk about one more thing because there are so many things that we can get Leke jani ngoro undu umwe tungiamukira tondu ni when maitho we are aggressive. hikwira twekirira na kio. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani ogocwo We are able to get our destinies. ni tuhotaga gukinyira tuturo twitu. We are going to read from the book of Ruth, a scripture there. Tuguthoma riandiko thiini wa ibuku ria Ruth. Ruth chapter 1. Ruth kiongo kiemwe Verse 16. mohari wa 13. We know the story of Ruth, Ni tuwe rugano rwa Ruth the Moabite woman who had married one of the sons of Elimelech. muiritu wa Moabi uria wahikitio ni umwe wa ariu a Elimeleki And Naomi. na Naomi. And this family had moved from Bethlehem, Moab, na nyumbera ni athamite kuma Bethlehem igathi Moab because of famine. ni tondu wa ng'aragu. And when they were living in Moab, Na hingo iria maturaga kuria Moabi their sons married women from the place. ariu ao makihikia ari kuma kundu kuu, And one of the women was Ruth. na muiritu umwe etagwo Ruth. And it reached a time that this Elimelech and his sons died, Na wikinya handu Elimeleki na ariu ake eri magikua, and Naomi was left with her 2 daughters-in-law na Naomi agitigwo na ari ake aya mahikitio ni who had ariu not even received the blessing of children. na ni ari ona matambukite kirathimo gia kugiciari. They were just young widows. Mari atimia anini. And when Naomi heard that
the Lord had visited Bethlehem. Na hingwera Naomi aiguire ohoro ati Ngai nĩaririkanĩte Bethlehem Juda. She decided to go back to Bethlehem. Akĩrirĩria gũcoka Bethlehem Juda. And she wanted to go alone. Na endaga gũcoka wiki. So she advised her daughters-in-law to go back to their people. Koguo nĩ ataraga atimia ariũ ake macokereria andũ. Maybe to get other husbands. Rĩngĩ nĩguo rĩngĩ makamũkĩria athuri angĩ. Because there was no hope for them. Tondũ nĩonaga hatiarĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩao. If they continued with Naomi. Gũtirĩ kĩĩrĩgĩrĩro mangĩamũkĩrire mona macokania nake kũrĩa Bethlehem Juda. And she really pleaded with them to go back. Na akĩmathaitha mũno matigwo kũrĩa Moabi. But verse 16 we can see Ruth replying. No mwana ikũmi ithathatũ tũkona Ruth agĩcokia. Entreat me not to leave you or to turn back from following after you. For wherever you go, I will go, and wherever you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God my God. Nake Ruthu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũringĩrĩria ngũtige, atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ rĩ, o kũrĩa ũgathiĩ no kuo niĩ ona niĩ ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra no kuo niĩ ona niĩ ngatũũra. Na andũ anyu no magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku nowe ũgatuĩka Ngai wakwa. Ruth had come to embrace the true God through this family. Ruth nĩokĩte kũhĩmbĩria Ngai ũrĩa wa ma kũhĩtũkĩra family. And she would not stomach going back to the gods that they were worshiping. Na ndangĩetĩkĩrire gũcoka kũrĩa agathathaia Ngai ũrĩa magathagia. So she had really to cling to Naomi. Because the God of Naomi was all she needed. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, whether there was hope of getting a husband or not, she was not to let Naomi go. Bwana Yesu asifiwe. Amen. What was so striking about Naomi? It is not anything else but the God of Naomi. Praise be to God. And when they went to Bethlehem, God connected Ruth with her destiny. Because in Ruth chapter 3 verse 1, we can see Ruth coming into contact with a man known as Boaz, who was of the lineage of Elimelech. And Ruth chapter 4 verse 13, we can see Boaz marrying Ruth and redeeming her. And as we finish the book, we can even see Ruth getting a child with Boaz. And not just a child, it was a child of great destiny. Because it was through that lineage that Jesus was born. Bwana Yesu asifiwe. So Ruth was able to get connected to her destiny. We say that God has a great destiny for each one of us. We can only get this destiny when we remain aggressive in our Christian walk. Brethren, let us remember that there is nothing that will come so easily. God does not serve on a silver platter. Hallelujah. Amen. These are not the times of manna. We've already reached Canaan. Shana cia Israeli. Wana wa Israeli wakati ulipokuwa jangwani ambapo hakukuwa na chochote
ambapo hakukuwa na maji. Kainama haya supernatural food. Mungu alitenda miujiza kwa njia ya kiungu. Ni amahaye mana, aliwapatia maana. Na ni amahaye mai, na aliwapatia maana. Baya umagai higaini, ambao alitoka kwenye miamba. Na higaini ndio ya Yesu. Na huo mwamba ulikuwa ni Yesu. Gitumine todo mali owe. Sababu ni kwamba walikuwa jangwani. Matiakinyete Kanani. Hawakuwa wamefika Kanani. Mwathani awosho. Bwana asifiwe. No muthenya uria makinyire Kanani. Lakini walipofika Kanani, maana magitiga guitika. Maana hayakutiririka. Tondũ ni amaheire bũrũri mwega. Maana aliwapatia nchi nzuri. Bũrũri mangĩhota gũthondeka kũrĩma. Nchi ambao wangelima. Makiriti weo. Na watengeneze utajiri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Koguo nĩ tũkũbatara kwarahuka. Hivyo yatubidi tuamke. Kũrĩ ũrĩa Ngai ekaga. Kuna yeye Mungu hufanya. Na kũrĩ ũrĩa ithuĩ twĩkaga. Na kuna nafasi yetu ya kufanya. Ngai nĩ ũtũheaga hinya. Mungu ndiye hutupatia uwezo. Wa gũthondeka, wa create wealth. Ya kutengeneza utajiri. Na ithuĩ nĩ haitũ. Na ni jukumu letu. Create wealth. Kutengeneza utajiri. Koguo tutiga gũikaraga o hau. Hivyo tusikae tu hapa. Tũgũtarĩrĩire o hau. Tukiwa na uvivu. Tutarĩ na initiative. Pasipokuwa na malengo. Thĩinĩ wa thamaki wa Ngai. Katika ufalme wa Mungu. Twona initiative. Tukikosa malengo. Twarahuka. Tusipoamka. Tuthingata. Tusipozingatia. Tũgũikara oro ũguo tukiugaga maũndũ matirahanĩka. Tutakaa hapo tukisema mambo hayafanyiki. Tũgũikara oro ũguo ta ordinary Christian. Tutakaa hapo kama Wakristo wa kawaida. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No nĩ twĩtĩtwo. Lakini tumeitwa. Tũkorwo tũrĩ extraordinary Christians. Tuwe watu wasio wa kawaida. Na gũtirihanĩka oro ũguo. Na haitafanyika hivyo. Gũkũhanĩka rĩrĩa twĩgwĩtĩkĩra ku-embrace. Itafanyika ũhoro wa kwarahuka. Jambo la kuabudu. Kũmathia Ngai. Tutafute Mungu. Thĩinĩ wa mahoya. Katika maombi. Thĩinĩ wa gũthoma kiugo gĩake. Katika kusoma. Thĩinĩ wa kũmwambararia. Katika thĩinĩ wa gũthathaiya. Katika thĩinĩ wa kũgwatanĩra hamwe na arĩa angĩ. Katika kushiriki na wengine. Nake Ngai atuĩke wa kũgocwo. Naye Mungu apate kusifiwa. Mungu arotũrathima. Mungu wa baraka tubariki. Tũgĩtua itua rĩrathime. Tukikata kauli za baraka. Rĩa gũtuĩka andũ aggressive. Ya kuwa watu akwĩgwatĩra. Wa kupokea. Na ũndũ wa kũgiginyana. Katika kutia. Matukũ maya. Maana nyakati hizi. I believe that message has been a blessing to you. You can subscribe, you can share, you can comment. In case you have not received Jesus to be Lord and Savior in your life, you can make this simple prayer before the Lord and it can transform your life. Just pray after me. Say, Lord Jesus, I come to you. I know that I'm a sinner and I'm not worthy before you. Today, I repent of all my sins and I give my heart to you. I commit my life to you, so I be to be Lord and Savior over my life. I leave the world and I yield to you. I give my life unto you. Thank you because you have saved me. Thank you because my name is written in the book of life. Thank you because I'm a child of God from now. In Jesus' name, I pray and I believe. If you have made this prayer together with me, the Lord has saved you. He has transformed your life. From today, you are a new creation. If you happen to come from Lauderdale, Kairode, you can join us in gospel outreach. And if you come from far, just look for a Bible-based church where you will grow and continue to serve the Lord, and your life shall never be the same again. God bless you. Amen.